mamwe maria tukuhariririe inoro miaraho mehaririria makigomano gia 12 gia thirikari cia matura ni mainekereru kaunti-ini ya Homa Bay. Arutwo atungati a arwaru kororongana magitetia gukanjirwo mieke ya guthoma. Bia magira gatene mako makinyite guku 11 metereire tuthukume bia cioyo na cirakiocia wira uriku na atiri undu ciratuteithia security guku ng'ombe no cikuo guku tuku gutire thitima wagi wa thitima kuotumia wonjoria githinjiro-ini gia Thika gutingionekire guthie tondu gutirani na connection no riu ne kugite na connection ya gacuha indo citu riu ne turendia wega ne tondu ona nduthi ne irauma girigiri igoka kugura waru guku na marebe na waki wa barabara ya Gacua Githioro Gibibiri urikie kurikiririo. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuereri cihandite wega thaa 7 no ta mutugo ni thari ya kurehera mohoro maitu na njira ndikiru mohoro maria ndikitwo mohoro marathi na mbere gukuhaririria kuma miena itiganite ya bururi na muthenya wa mothe mwiroreri tukureheire maundu na njira ngurani tondu ceceni Inoro TV turakurehera mohoro na njira ya imwe kwa imwe kuma county ya Homa Bay na tore orakiona guku ni kuria kigomano kia mwaka uyu mwiroreri kia thirikari cia matura nikio kioikaine ta Devolution Conference gigukorwo gigitafanio kiumia giki giothe kwina maundu matiganite maria makonainie na kigomano giki no officially kigomano giki gakorwo gikianjiriria tariki 12 nginyagia tariki 15 kuria muthenya ucio gikianjiriria tariki 12 President William Ruto no atanyitwo gukorwo akiruguria kigomano giki koguo ni agakorwo agikinya guku na gukiruguria naguo muthenya wa Thursday kana muthenya wa keri wa kigomano giki mutongoria wa kiama kia ODM niwe Raila Odinga ni watanyitwo gukorwo agiuka guku niguo kunyita itemi kigomano-ini giki kuria muthenya wa mbere kigomano giki gakorwo gikirongoreria kana kumurika ciegie utongoria mwega kana good governance na nikuo president agakorwo naguo muthenya wa keri ni kigomano gakorwo gikimurika maundu matiganite makonainie na ihoto cia o mundu na makiria kuma na maundu maria makoretwo makihanika guku bururi-ini ni tonete ateteria ihoto cia o mundu magitabania mirurungano maita matiganite makihinyiriria ati thirikari ni iragarara kihoto kia o mundu na ni ifatie gukorwo igitia kihoto kiu na koguo muthenya wa Thursday kiumia giki uhoro wigie kihoto kia o mundu niguo gakorwo ukiariririo kigomano-ini giki naguo wa gatano kigomano giki gigithira munini wa president Kithure Kindiki ni watanyitwo gukorwo agikinya niguo gukorwo akihinga kigomano giki na ucio niguo gakorwo uri muthenya wa muthia he maundu matiganite matanyitwo gukorwo makihandika guku anyitite mi matiganite aria magukorwo magikinya ni magukorwo makionio monanio matiganite na atongoria matiganite ni matanyitwo gukorwo magikinya otogo ndagutariria na oho kanjo ya magavana kuma county itiganite ni matanyitwo gukorwo magikinya tondu ni kigomano gikorwo gikiaririria mwathanire kana wiathi wa thirikari cia matura na ni kuria mwaka uyu kigomano giki gikorwo gikirora uria thirikari igihota gutigirira ati ni agacirithia utongoria guku bururi-ini na iguru wa maundu macio oho ni kurira maundu matiganite makoretwo andu a guku county-ini ya Homa Bay magunikite na muno ndu wa kigomano giki gukireho guku tondu onjoria marakiuga ati biashara ciao ni iratherema tondu andu ni aingi muno ni kigomano gitanyitwo gukorwo na anyiti itemi makiria magiri 5 kuma miena itiganite ya bururi o hamwe na atongoria na koguo ni kigomano gikorwo na uguni kuri aikari a guku kuma kuri ahuri biashara ni mikawa o hamwe na aria makiri ruhonge-ini rwa ukui wa muingi na ni kigomano gia 12 mwiroreri gudirikanie tondu ni kigomano kianjirie gutafanio o riria thirikari cia matura cia ikorirwo ikireho
ĩkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gatiba ya mwaka wa 2010 kũrĩa kĩgomano kĩa mbere gĩakorirwo gĩtabanio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale, kĩu kĩngĩ kĩarũmĩrĩire Kisumu, Meru, Nakuru, Kakamega, Kirinyaga, no ĩndĩ mwaka wa 2020 nĩ gĩakorirwo gĩkĩrũgamio nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Naguo mwaka wa 2021 gĩtabanio kũrĩa Makueni, mwaka wa 2020 gĩkĩrũgamio nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa bũrũri kana gĩthurano kĩnene. Naguo mwaka wa 2023 gĩgĩtwarwo kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa mwena wa Eldoret kũrĩa gĩakorirwo gĩgĩtabanio, na hau niho magavana makĩiguithanirie kĩgomano gĩkĩ kĩrĩtabanagio o thutha wa mĩaka 2 nĩguo gũkĩhe magavana mweke wa gũtabania kana gũkinyanĩria maũndũ marĩa maiguithanirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Torĩa gũkorirwo ngĩkwĩra nĩ kĩgomano gĩtabanagio nĩguo kwarĩrĩria wĩyathi wa thirikari cia matũra o hamwe na kũmũrĩka maũndũ marĩa mararuta wĩra na marĩa matararuta wĩra, na tũrĩa gũkũ no tũkũgeria kũnyitanĩra na gavana matiganĩte o hamwe na atongoria nĩguo magĩtũtarĩrie igomano iria matabanĩtie nĩ ikoretwo na umithio, na okorwo itikoretwo na umithio maragĩthiĩ na mbere gũcitabania nĩkĩ, na oho no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marahanĩka nĩguo tũkũrehere na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Gĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma Inooro Mĩaraho, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nero mwerori tukianjĩrĩria mohoro tukwanjĩrĩria na riboti ĩgiĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte atĩ angĩgathurwo ta president nĩ agetĩkĩra andũ arĩa mamũrĩtwo gũikarĩra iturwa ngũrani marute wĩra na wĩyathi hatarĩ na gũbocokia magũrũ make kana kũingĩria magũrũ make ũrũgamĩrĩri-inĩ wa o mũthenya wa honge cia thirikari. Agĩcemania na Kenya arĩa maikaraga mũhuro wa California kũu nĩ bũrũri-inĩ wa America, Rigathi anyitĩrĩire atĩ kahinda-inĩ gaka maabitha a thirikari hatirĩ ũndũ mangĩka matahinyĩrĩirio nĩ thingira wa iregi, nĩkĩo motungata ma honge nyingĩ mahotomete. Waweru wa Nyambura no ratũiguĩra mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho na riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ kĩa gũtũngania meciria na Akenya arĩa maikaraga Amerika mũhuro wa California taũni-inĩ ya Anaheim, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ etĩkĩrĩte thitango cia atĩ ndaragia mĩcemanio-inĩ ya ndundu ya maminista, akĩnyitĩrĩra atĩ acagũrire gũtuma kanua gake thutha wa gũtaũkĩrwo atĩ rungu rwa wathani wa President William Ruto, minista na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ hatirĩ kĩndũ mangĩrahĩra o tiga ngari nene, mĩcara tungu na wabici cia mĩgeka mĩtune, ĩndĩ wĩra na matua ma honge iria marũgamĩrĩire matuagĩrwo kũndũ kũngĩ. In fact, I heard the majority leader in Senate, Haron Cheriot, saying that I never used to speak in cabinet. I stopped speaking because I realized this guy, even if you speak, he has already decided what will happen. So you are just wasting your time. So I'll just sit and not even listen because he has already decided what will happen. Angĩgathurwo gũtongoria bũrũri wa Kenya, Rigathi anyitĩrĩire atĩ akagacĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra, anyorokie wĩyathi wa kwaria na kwĩitũrũra mĩcemanio-inĩ yake, ũndũ ũmwe na gũkuruhania andũ othe ũtungata-inĩ na matũ-inĩ marĩa marahutia mũingĩ kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari nginya thĩ. So they had met her. I found working groups of young people. Nobody is a boss there. Everybody is allowed to be creative and to have initiative, and is discussed and agreed on. It was a very useful lesson for me. That given a chance to lead Kenya, I'll create such an environment even within cabinet, even among PSs. I just allow people to talk and be easy so that they are able to be creative and productive and they can be useful to the country. Rigathi anyitĩrĩire atĩ kũringana na ũrĩa President William Ruto ombanĩirwo nĩ Akenya gũtirĩ na njĩra ya rĩũrĩro, na orĩtie arũmĩrĩri ake matikaguoyohio nĩ ndũgũ gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga tondũ ndĩrĩ na umithio o wothe wa ũteti. So I saw Tinga the other day crying about cousins. He was crying in a funeral. Instead of mourning the late Phoebe Asio, he was mourning the loss of cousins from his grip. Because these cousins were mechanuka, and all the people of Kenya now are cousins opposed to abductions and extrajudicial killings, and they are all speaking the same language. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Rigathi nĩ acemanĩtie na Anthony Buthia, ũmwe wa Kenya arĩa maguraririo itharĩkĩra-inĩ rĩa mwaki kanitha-inĩ wa Kiambaa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2008.
Mutongoria wa DCP anyitirire ati ni ehothete gutigirira ati ngero ta icio citineyumiria ringi Kenya, agitenderia bata wa Akenya kurekwo matue matua mao hatari kuhahurwo gutekumakania kuria mari. And most of my burns was because things were falling, and at one point I was down on the floor, but by the grace of God I was able to survive. I was able to get outside the church. And we are saying never again shall we ever allow what happened in Kiamba and in the Rift Valley ever to happen again. Kenyans must be allowed to make their choices freely on who is to govern them, who is to lead them without any reprisals from anybody for whatever reason. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura nĩ riboti. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ciĩgiĩ ũrigiti kana ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana mathibitarĩ ma level 2 na 3 marĩa makoretwo magĩtia arwaru mbeca nĩguo marigitwo ona thengia wao gũkorwo nĩ meyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte mũrwaru ndagĩrĩire gwĩtio mbeca ihinda rĩrĩa ekinya thibitarĩ-inĩ mũnini o tiga rĩrĩa athiĩ thibitarĩ-inĩ wa level 4 kana 5 gũkũ akĩhinyĩrĩria Akenya kwĩyandĩkithia ũtungata-inĩ ũyũ wa SHA. Kerwa thibitari ino cia gũkũ ndĩ hatufai kulipa. Nĩtũĩ kwĩ andũ mararĩhia bado, lakini tutawapata. Nĩtũgwĩka atĩa? Na twamona hizo license zao tutachukua. Tondũ tũtegwĩtĩkĩra andũ ma Kenya mabinyagĩrĩrĩke nĩ ũndũ wa marĩhi ma thibitari ni undu wa andu aria matarenda kutumira watho. Thibitari ria yetagwa dispensary na health center mundu ndagirirwe ni kuripa, wagirirwe tu ni gukorwo wiyandikithitie. Mukoria kamete mweri muthiru pesa iria murareterwe milioni 1 murekire ate nacio kwa sababu hizo hospitali ni zetu. Watho turathondekire ugite andu thibitari ino cia gũkũ thibitari icio nĩ cia wananchi na nĩmo magakoragwo makĩnyitĩrĩra na makairũgamĩrĩra. Wa munene wa borithi Eliud Lagat nĩ atanyĩtwo gwĩkinya igoti-inĩ ũmũthĩ cira-inĩ wa njoragano ya mũrutani Albert Ojwang. Lagat nĩ agwetanĩtio na gĩkuũ kĩa Ojwang ũrĩa wakwĩrĩire ceceni ya borithi ya Central County-inĩ ya Nairobi thutha wake kũrehwo Nairobi kuma kaunti ĩno tũrĩ ya Homa Bay. Ona kũhuana ũguo nĩ akoretwo akĩregana na njoragano ĩyo rĩrĩ akoretwo agĩthingĩrĩrio kwĩgeheria kuma wabici-inĩ. Gĩkuũ kĩa Ojwang nĩ kĩarehire mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ, andũ magĩtetia niguo kĩhoto gĩake kĩonekane. Tũgĩthiĩ na mbere, Captain Martin Ririani mwene kĩharo kĩa ndege gĩa gĩcigo kĩa Kajiado ya rũgongo rĩu arenda rũhonge rwa kũrũĩrĩra thabarĩ cia ndege nĩruo Kenya Civil Aviation Authority rũteithĩrĩria kwaramia kĩharo gĩake kĩnini kĩa ndege nĩguo kĩhũthĩke nĩ arutwo a ũtwarithia wa ndege. Ririani etĩte ũteithio ũcio thutha wa bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mũgũnda ũrĩa kĩharo kĩu kĩrĩ kũregana na waramia wakĩo. Ririani arĩ na arunake manjĩrĩirie kĩharo kĩu kĩnini kĩa ndege mwaka wa 2000 kĩrĩa kĩarĩ kĩũmbe thutha wa kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson kwanjĩrĩria.
kwaja ona kugia na handu ha kupaki ndege Wilson ikoragwo ri thina kugia hanga ikoragwo ri thina koguo ndege ni nyingi muno kwaja cia abiria koguo ndege ya eno ereruta gutwarithia mateago priority ona hanini ni undu wa ici nene na ici nene ino amya itigukenda ikorwo igite mathaa anwe ya rutwo ibati gukorwo itanyihiire kindu 18-20 meters wari na riu ino ni murona tutite tugathie nginya 25 akwi 30 meters na ni ibati gukorwo na uraihu wa utakundeire kilomita ngima. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikirie kurekereria waki wa darasha ya Gacua mwena wa Githioro Gibibiri. Darasha ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhunjia kurehe kana kunyitithania matura ma Nyandarua o hamwe na kaunti ya Naikuru. Mũingĩ wa Gacuhi ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka kũraya kumana na wagi wa ikĩrĩro rĩngĩhũthĩka nĩ ngari gatagatĩ-inĩ ga kaunti icio cierĩ kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Simon Ngure nĩ na riboti ĩno makĩria. Kureka kwa darasha ya Gacuha mwena wa Githioro Kibibiri gugukorwo kuri muthia wa miaka 64 ya itura ria Gacuha gukorwo ria mukitwo mwena-ini wigie ukinyaniria kuri aikari maugite makoretwo na mitangiko miingi makiria riria maraumiria irio kuma migunda-ini. Ithue miaka ĩrĩa tũratũrĩte nĩ tũratũrĩte miaka ya thĩna mũno tondũ gũthiĩ turaca na gũthiĩ na gũkũ Gathĩrĩga gũtingĩonekire gũthiĩ tondũ gũtirarĩ na connection no rĩu nĩ kũgĩte na connection ya Gacuha igakorwo nĩ iroya Mawingu na nĩ iroya kũndũ gwĩtagwo Girigiri. Nĩ ũndũ wa ngari gũkinya gũkũ indo citũ rĩu nĩ tũrendia wega nĩ tondũ ona nduthi nĩ irauma Girigiri igoka kũgũra waru gũkũ na marebe na waru wa irebe tũtironaga wa kwenderia. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha agĩthũrima waki wa darasha ĩyo augĩte gũkinyeria rĩu thirikari yake nĩ ĩhotete gwaka darasha citanyihiire 30 akiuga darasha ya Gacuha nĩ ĩkũhũthia mĩgendere ya mũingĩ kuma Nyandarua nginya Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Kuma kũrĩa mwena wa Mawingu kana Gathĩrĩga gũthiĩ mwena wa Girigiri ũhetũkire kũranjũra no ucokire nginya hakuhĩ injinia uthie Mũrũngarũ uthie na kũu. Oguo andũ aya mararĩmaga waru ici korĩra gũkũ makarĩma mboga ikorĩra gũkũ na nĩkĩo tũronire ta thirikari ya county government twamakire darasha ĩno. Waingĩra itũra rĩa Wanjohi twĩna darasha ya Rayeta harĩa Wanjohi twĩna darasha ya Rironi harĩa Rironi na waingĩra mwena wa Orokarau constituency twina darasha ya Rumathi kuria Kaimbaga twina darasha ya Kidowa. MCA wa Githioro Isaac Ibae augite tabarĩra ĩyo nĩ ya bata mũno kũrĩ mũingĩ na ikinyanĩire kumana na ngwatanĩro njega gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua thutha wa mĩbango ya gwaka darasha ĩyo mĩaka ya nahau kabere gũthata. Kuma rĩrĩa tuoire ũtongoria na Dr. Kiarie Badilisha gavana witũ ndagĩka ĩno nĩ mĩaka 2 na darasha ĩno nĩ yambĩrĩirie. Darasha ĩno toguo gavana uga nĩyo darasha ĩrĩa nene mũno Central Kenya ya mita 40 na koguo kĩndũ kĩmwe gũteithia nĩ atĩa kuri andũ aitũ marathiũrũrũkaga makĩria ma kilomita 25 30 magĩthiĩ kuona ũtungata ndagĩka ĩno rĩu mageraga haha. Mũrunawe wa wodi ya Wanjohi Isaac Kung'ũ nĩorĩtie thirikari nene kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia matũra nĩguo tabarĩra ta icio cikahota gũkinyanĩrio hatarĩ o mũhĩngo wothe. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ tondũ gavana itũ nĩ monanĩtie nĩ mararuta wĩra ona thirikari nene cigeria gũtũ support tondũ some of these project nĩ iria mbia nyingĩ mũno na korwo mbia no ciongererwo thĩinĩ wa county government no tũhote gwĩka mĩrandi mĩnene na county cina capacity wĩra ũrĩa ũrarutwo haha county cina capacity ya kũruta nginya mĩrandi mĩnene ya kĩwango gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thegio Simon Ngure nũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere ciana kwandĩkwo wĩra irĩ nini makĩria mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda mwena wa Sirisia kaunti-inĩ ya Bungoma kwĩrĩkanĩte nĩkĩo gĩtũmi kĩa airĩtu aingĩ kuoha nda marĩ anini. O nĩ kũringana na anyiti itemi a gĩthomo arĩa mahũrĩte kambĩ kiumia kĩmwe thukuru-inĩ cia mwena ũcio na gũthomithia ciana cia airĩtu o hamwe na cia imwana bata wa kũgirĩrĩria nda ici na mogwati marĩa maumanaga nacio. Waithĩra Ndwati wa Mwangi nĩna riboti ĩno makĩria. Airĩtu arĩa maragĩa nda cia tene kana marĩa nini mwena wa Sirisia mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka
Anyiti itemi a gĩthomo na ateteri a ihoto cia ciana kaunti-inĩ ĩno makiuga ũkĩa nĩ ũndũ ũmwe ũracũngĩrĩria ciana kũrika mũtondo-inĩ wa ciĩko itagĩrĩire na mũthia macũngĩrĩra nĩ airĩtu aingĩ kuoha nda. Anyiti itemi a gĩthomo mwena ũyũ maugĩte ciana nyingĩ iria ciumĩte mĩciĩ itehotete nĩ irandĩkwo mawĩra marĩa nini gwetha ũboco wa kwĩrũgamĩrĩra. Teenage pregnancy is a big problem in Bungoma, and even the Governor Lusaka, is very privy to this. I think there was a time he really spoke about it because it is really causing a lot of problems to us, and especially from the poor households. You realize a kid from a rich family, they really wouldn't suffer so much with the issues of teenage pregnancy. But in a poor home, you realize maybe the parents, there's nothing they can do about the feeding of the child, about the safety of the child, about the options maybe they could have with the child. They are really left with no choice. And since the border of Uganda, there are so many businesses going on which maybe may overtake our boys for the sake of maybe looking for money, for the sake of idling around, selling of brewery and whatever. But you have taken your initiative to pump into this particular foundation something that is going to help these learners, something that is going to help this community and the communities around here. Gikundi giki kia Murakwa Foundation kihurite kambi thukuru-inĩ cia mwena ũyũ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe na gũtabania mathako ma kũrehe hamwe ciana cia airĩtu na cia imwana na kũmathomithia bata wa kũgirĩrĩria kuoha nda na mogwati marĩa mangiumana nacio. The reason why we are here today is as you know, we are in the school holidays, the August holidays. Most kids are at home right now, and what we do at Murakwa Foundation is we try to empower young girls and young boys in Sirisia constituency, Mount Elgon, so that we can have less early pregnancies, less school dropouts, because we realize that if as a community, those of us who are here in this community don't come back and give back to the community, we are going to lose a generation, and that is why we are here. Up at Kibindoi Leo, as you can see, there are kids playing. We use games, and also we use what can I call them, empowerment talks to reach to these young kids. He said we need a sport so that we can bring these kids together. So we use netball as a sport to bring them together, where we now teach them about teenage pregnancy. And they've had a lot of learning this week, from the courses to the effects of teenage pregnancy, how to avoid teenage pregnancy. And the girls have had a very, very good session. I've visited them in their various training centers, and you could really see the passion and the questions they have had for a long time not answered. Ona kũrĩ ũguo, maugĩte rĩrĩ nĩ itemi rĩbatiĩ kũnyitwo nĩ aciari, ateteri ihoto cia ciana na makĩria thirikari nĩguo gũtigĩrĩra njata cia airĩtu anini itinorĩra. We have taught about early teenage pregnancy that can affect our education, health, and our future opportunities. So we have thought that we should make education fast so that we can achieve our goals and dreams. Ngĩribotera Inooro TV ni njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmbũka o hanini tu, no nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na gũkũrehera mohoro na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Homa Bay. Ĩyo nĩ kaunti number 43. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ.
Kuzan Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no chere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma, irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi? Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi? Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nera matagwo Central Bank of Kenya. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inooro miaraho na twaria ngukwirite mwiroreri tukianjiriria umuthi turakurehera mohoro imwe kwa imwe kuma county ya Homa Bay. Tukithie na mbere na mohoro maitu arutwo atungati arwaru kana interns aria makanjirwo marwa ma guthoma ni marurunganite wabici-ini cia ministry ya ugima wa mwiri makiregara na magitwara mateta mao. Thirikari yakanjire amwe ao marwa maya kumana na kwaga gukinyaniria ikiro na interns aya maugite matikunoga kururugana oginyaria mateta mao magakorwo magithikiririo. And we can all agree that the government has got no bona fide interest with the nursing profession in Kenya. And the reason why we are saying that, first of all, the government cannot waste a lot of money, one, to educate us through campus. That is one thing. Other than us, the people who also went under private sponsorship, and they have spent a lot of money. And the dignity that you could have given us as young students, it is to ensure that we receive and get our license. Ama namna gani watu wangu? Tukite kurehe mateta maitu to the Ministry of Health for revoking us illegally. The CS Honorable Aden Duale augire ati tutire kiti shukuru through weka graduation, and omode tukite kumera that koreke shukuru is not about graduation. No ne kede ne ko heo degree ko kana ko heo degree ne University Senate na umode apart from last week, and we are not going to tire. We are going to be here until the reinstatement.
Korwo ni mahiũ kwa ihinda iraya makĩria rĩrĩa kũrĩ na riũa inene na ũnyihu wa maĩ na nyeki. Aikari a Dadaab kaunti-inĩ ya Garissa rĩu nĩ magarũrĩire ũrĩmi nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Aikari marauga ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩ na umithio mwega na oho thoko nĩ irĩ kuo, no mũingĩ mũnene nĩ ũnyihu wa maĩ ma kũrĩma. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Garissa nĩ ĩrĩire arĩmi kũmenjera ithima cia maĩ nĩguo kũmahũndũra ũrĩmi-inĩ. Nawaambia watu kila kitu inaweza fanyika, kila miti inaweza mea hapa, vegetable yote hapa inaweza mea. Sasa nasema hao watu wafanye, wajifanyie, wasiangalie mkono wengine. By tapping into available underground and source of water resources, we can unlock the potential of this dry land through sustainable agriculture practices. Moreover, investing in drought, talent crops, varieties of resilient livestock breeds is essential to ensure the sector is achieved both climate smart and also commercial viables. Na tukimurika imwe ya riboti citũ cia mwanya ũmũthĩ tarĩki 4 mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2021, kaunti ya Murang'a nĩyagĩire na sub county njerũ ya Ithanga Kakuzi na nĩ thutha wa kũgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari, ũndũ ũrĩa watũmire gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kĩgĩe na sub county igĩrĩ. Nĩ mĩaka ĩna thutha ũcio, na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Wachira nĩacokete matũra-inĩ ngũrani ma sub county ĩno kũrora kana kwĩna ũgarũrũku o wothe. Sub-county ĩno ya Ithanga Kakuzi ĩkoragwo na wodi igĩrĩ ya Ithanga na Kakuzi Mitubiri, iria nĩ wodi ciaragĩrwo mũno nĩ riũa ikĩhakana na ikamba-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa na hau kabere wanatũma mĩena ĩno ĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu, na ona rĩmwe aikari gũkũ arĩa aingĩ ao makoragwo marĩ Agĩkũyũ na Ikamba nĩ maikaraga makĩrehagĩrwo irio cia ũteithio hĩndĩ ĩyo, iria ciakũrĩkanaga ta muorio. Na icera-inĩ ritũ mũhaka-inĩ wa wodi ici cierĩ matũra-inĩ ta Ngamione, Mwaniambogo, Kasoni na Chaome, aikari magĩtũcorera mbica ya mamwe ma marĩa marabatara makinyanĩrio. Ũndũ wa mbere gũtirĩ thitima ci mũrĩmo wa rũĩ, no itirĩ ciakinya mũrĩmo ũyũ wa mwena wa Kĩaume na Kasoni na mwena wa Mwaniambogo. Ndaraca ĩmwe rĩu nĩ ta ĩno ya haha Kasoni, ĩno rĩu haha tũrĩ rĩu. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya harĩa Mũng'etho, na ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ ya harĩa hegwĩtwo Kĩrathani. Ũgakoraga ndaraca icio gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũringia mũrwaru. Ũhoro wa Kandũri na gũthiĩ Jackson, koguo nĩ bypass. Ĩyo nayo rĩ nĩ ĩbataraga rami. Tũrũĩ tuothe tũrĩa twĩ haha tũtikoragwo na kĩrĩa na karavati, mokaga matua gwaka magakorogera, no matiĩkagĩra karavati. Wakinyi nĩ ũtambia wa maĩ na makĩria ma kũnyua kumana na ũrĩa sub-county ĩno yaragĩrwo mũno, kũrĩa tabarĩra ya ciringi birioni 3.5 ya Ithanga Water ĩrĩa yatanyĩtwo kũnina nyota wa maĩ wa aikari makinya 60,000 ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mũico rĩrĩa nĩ rĩa kũingĩria maĩ mĩciĩ-inĩ, ona gũtuĩka aikari marauga nĩ ekururia o kũigana kuma o mwaka wa 2017 rĩrĩa yathugundirwo. Amwe na gũtuĩka President William Ruto nĩ amĩrugũririe mwaka mũthiru, ti aikari othe makinyĩirwo nĩ maĩ maya. Matikinyĩte guothe tondũ makinyĩte Kabuku. Koguo mwena wa Kĩrathani gũtirĩ maĩ, mwena wa Kĩaume na Mwaniambogo gũtirĩ maĩ, no mĩtaro nĩ kũndũ kũmwe nĩ mĩenje. Na goka nĩ maĩ ma kũrĩma, aikari magĩkaya gũtirikwo gwa tabarĩra ya maĩ ma ũrĩmi ya Rũbirũ mwena ũyũ.
Ĩrĩ ona thengia wa mathĩna macio mothe, sub-county ĩno nĩ hingũkĩte na ĩgathakara ũkĩringithania na hau kabere, amu ndemu nini cia Thiranga iria cienjeirwo aikari nĩ thirikari nene hĩtũku nĩ iteithĩtie kũruria mĩgũnda mĩena ĩno, aikari makĩrĩma irio cia kũrĩa, cia kwendia na nginyagia thamaki, ũndũ ũrĩa na hanene ũnyihĩtie ũndũire wa njararuhĩ wa gweterera kũrehagĩrwo irio cia mworio. Nayo bara ya rami ya kuma Makuyu gũthiĩ Ithanga kumĩrĩra barabara-inĩ ya Garissa Road mwena wa Gatĩ igũrũ, ĩrĩa nĩ ya kilomita 40 na yakirwo mwaka-inĩ wa 2018, nĩ yahingũrire hanene sub-county ĩno na kũmĩnyitithania na Makuyu, Murang'a na nginya Thika na njĩra ya ũhũthũ. Ĩndĩ bara cia riumĩrĩro no ithiĩte na mbere na kũgia aikari. Oho gũka gwa sub-county ĩno njerũ mwaka-inĩ ũcio wa 2021, ĩmwe kwa ĩmwe kwarehire ũtungata wa thirikari hakuhĩ na aikari, na oho ciana ciao ikoerwo gũkũ hĩndĩ ya kuoya borithi. OCPD mwerũ wa gũkũ nĩwe Hassan Bashir, akiuga na nĩ ũndũ mahotithĩtie kũnyihanyihia njohi ĩrĩa yatũire rugagĩrwo gũkũ. Enda kwa rekodi ya county, Ithanga tunaongoza kwa vita dhidi ya pombe haramu na dawa, na hiyo kikombe tutawachilia. Ningĩ maũndũ ta waki wa thoko ĩrĩa ĩrakwo mwena wa Kaguku nĩ thirikari nene, na ona mũbango wa mũmbunge wa gũkũ Gatanga wakiri Edward Mũrĩu wa kũhe ciana irio mathukuru-inĩ makĩrĩha o ciringi 20 tu o mũthenya. No mamwe ma mangĩ mararahũra sub-county ĩno na gũtigĩrĩra ciana itinaga gũthiĩ thukuru mwena ũyũ, ona gũtuĩka kwĩna arĩa marendekithia o ũguo yatuirwo sub-county ĩtuo gĩcigo mbunge kĩrũgamĩtie kuma gwĩ Gatanga ya rũgongo, nĩguo magĩe mũmbunge wao na ũthii wa na mbere makĩria woneke. Na MP witũ gũkũ na wa Gatanga nigetha tukorwo tugithie na mbere gukorwo tunyitanĩire ithuothe. Gũkĩrĩ ũguo, aikari gũkũ Kĩaome na matũũra marĩa marigicĩirie marehoka matigũthiĩ na mbere na gũtigwo na thutha guoka nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩaome, Gatanga ya Kĩanda, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thegio Joseph Wachira nĩ gũtũrehera riboti ĩyo. Tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, gũcenjia kwa matukũ harĩ kahinda ka mweri ka mũtumia harĩa gũkagĩra o ũndũ ũmwe na moritũ ma kuoha nda nĩ imwe cia ndariri cia thĩna wa ũciari ũĩkaine ta polycystic ovaric syndrome. Kuona thĩna ũyũ to atumia tu ũgumagĩra, ĩndĩ ona airĩtu a mĩaka mĩnini na gũtũma magĩe na wagagu wa hormones. Mwandĩki witũ Mwerũ wa Njũgũna nĩ aranĩirie na ndagĩtarĩ wa atumia Wachira Mũrage na agatwarĩria riboti ĩno. Harĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa atumia, gũcenjia kwa matukũ harĩa kahinda kao ka mweri gokagĩra no ikorwo ĩrĩ ndariri ĩmwe ya mathĩna ma ũgima wake wa ũciari, na makĩria thĩna ũrĩa ũĩkaine ta PCOS, nĩyo polycystic ovary syndrome. Ndagĩtarĩ wa atumia Wachira Mũrage nĩ atũthathaũrĩirie makĩria thĩna wa PCOS nĩ ũrĩkũ. PCOS nĩ tũnyamũ tũimbaga ovaries-inĩ, na mũngĩrora haha nĩ mũkuona ovary ĩno nĩ njaga biũ, na ũngĩrora ovary ĩno ĩhana ta ĩna tũthundo. Tũ nĩ tuo cyst, nĩ tuo tũwĩimbo tũkoragwo harĩa matumbĩ ma mũtumia makoragwo. Na PCOS kana PCOS ndĩmenyekanaga nĩkĩ kĩmĩrehaga, no nĩ twĩciragia nĩ ũndũ wa hormones. No wona yoka PCOS, tũwĩimbo tũtũ tũratuona haha ũguo tũkoragwo na tũnyamũ tũhana tũmaĩ, na tũmaĩ tũu nĩ tũrutaga hormone ya mũthuri. Reke ngerie gũtharatheria haha, mũtumia nĩ akoragwo na tũhormone twa mũthuri tũnini, no hormone cia mũtumia igakorwo irĩ nyingĩ makĩria gũkĩra cia mũthuri, nĩkĩo mũtumia akoragwo arĩ mũtumia. Oho nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mũtumia angĩona mwĩrĩ-inĩ wake na makuruhanio na ndariri cia thĩna ũyũ. Atumia arĩa mokaga gũtuona aingĩ mũno mokaga nĩ ũndũ wa kahinda ka mweri gũkorwo gatarũmanĩrĩra wega. Moka magatwĩra ndagĩtarĩ kahinda ka mweri ndirakona, kana ndagĩtarĩ kahinda ka mweri karoka kanini mũno gũkĩra ũrĩa nyonaga.
na amwe nao yo nä njä ra ä mwe na nä yo nyingä må no atumia mokaga arä a makoragwo na PCOS magacoka amwe makinyä te gwetha twana makauga na nä ndä rageria gwetha mwana na ndirona na kä rä a gä tå maga PCOS ä ruta wä ra å cio nä å ndå wa hormones nä tå kå gwetete atä harä hormone ya må thuri ä tagwo androgen nä yo PCOS nä yo tå thundo tå u tå rutaga nyingä må no nayo hormone iyo ikagiriria hormones cia kuruta matumbi cia ovulation ikabrokwo ni hormone ya muthuri. Undu wa mwanya wa thina uyu ni ati mutumia no ikare naguo gwa kahinda karaya na wage kumugia na oho no withirie utarigitetwo ta uria ndagitari aratariria. Nyaka mutumia na PCOS angiohanda PCOS ni gukira ikiraga hihi shota ugokira mutumia to cio heo mwana kana ona cikare miaka mingi muno kana ona ringi na ciage gukira ni tuonaga uguo uria pregnancy rathi kinene no go PCOS na cicinyi hithiaga ihatiriria. Atumia ni moritio metikire guthia guthurimwo ni arigitani aria mohigireire hari uthurimi na urigitani wa thina uyu niguo kunyihanyihia moruru maguo. Ngiuringira atumia ni mahorere matikamake no ikore hihi ni ra mathumbura horo wa period kana muhanire ucio wothi wa kinena njiri kana iragiria mohenda idio no mone ndagitari na ndagitari ni akuhota guthondeka maundu macio na magire kuringana na dawa icio twagweta na hihi thutha mutheri eko dawa itiraruta wira no twike ndiriri nyie na mutumia ni egucoka kuhanda. Maya no mamwe ma mathina maria mageragirwo ni atumia na hari thina hena kihonia na kihonia gia thina uyu ni gwetha motungata ma arigitani kana andu aria makoo mohigireire maundu-ini maya. Handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Mweru wa Njuguna. Thegio Mweru wa Njuguna ni guturehera riboti iyo. Tugithi na mbere President William Ruto umuthi ni agumanite na athaki a timu ya Harambee Star na kumerera kiheo kia muigana wa ciringi milioni 2 angikorwo ni makahota ngucanio ya kiumia na mahote kuingira gikiro-ini gia quarter finals. Oho augite ati ni akamahe kiheo kia nyumba rungu rwa mubango wa nyumba cia thogora wa thi na o muthaki akaheo kuria arenda. Ruto akwaragia thingira-ini wa irigi kuria agumanire na athaki kumahe kiheo kia milioni 1 thutha wa kuhota ngucanio ya ira magithaka na Morocco maumirira maria marateithiririe kuingira kuguru kumwe gikiro-ini gia quarter finals cia mbitika cia CHAN. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Sunday nataka sasa tukue na deal mpya ya Sunday. Sasa Sunday si tunashinda? Yes. Inshallah kwa mpenzi ya Mungu tunashinda, si ndio? Yes. Sasa vile tulifanya ile hesabu siku ile tulifanya hesabu hapo. Sasa mnajua, maja niwakumbushe, nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Sindio? Tukishinda. Tumekubaliana? Yes. Ni sawa hapo? Yes. 2.5 kila mtu. Mpaka na watu wa bench hawa sitaki kusumbuana na. Haya. Si tukishinda tumequalify? Yes. Sindio? Yes. Sasa hapo kwa quarters. Hapo kwa quarters. Tukishinda quarters, sindio? Yes. Sasa juu ya 1 million, juu ya 1 million nitaongeza ile mumeomba. Si mmesema mnataka affordable house? Ihinda-ini rimwe roreri tukwamba kuhumuka o hanini tu no wana twacokereria tukorwo tukimurika riboti ikonainie na kuria iharo-ini no twaria ngukwirite turakunyita imwe kwa imwe kuma guku county ya Homa Bay. Nitugũcokereria tugutariria uria maundu marathi na mbere kwigariora. Hey.
Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia Megato a Roiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Roiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiurio kou. Na ninjui ni wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ni kirigana ria 60. Eni, njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite huko na kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 311. Kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Ni wega Ngai, ni kuria wanaturuta, ona ningi ni wega ni kiro iria wanatukiria. He hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite, ni tuonaga tari iroto twari nacio, no we nduhana mundu. Tuteithie gukwihokaga, tuohagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika, turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku, hihinya *860 *287#. Nie, ndeuga uria Queen angienda gukorwo akirwo. We nawe wakira niki? Tuthie na mbere. Nie riu ningukenagirira. Nguonaga tare thinema ndirerorera. Nitwacokereria mwiroreri tuthie na mbere na mohoro maitu kuria ihinda-ini riri tukorwo tukimurika kuria iharo-ini na nitukuma nja wa bururi o hanini kuria timu ya Crystal Palace ni rainukirie gikombe kia FA Community Shield thutha wa kuhota timu ya Liverpool na bao 3-2 cia kuhitukira mikwaju ya penalty na ni thutha wa kuma draw ya bao 2-2 ihinda-ini ria ndagika 90. Hugo Etike niwe uraheanire Liverpool utongoria ndagika-ini ya kana gibindi-ini kia mbere no utongoria uyu urakajo ni Jean-Philippe Mateta ndagika-ini ya 17 kuhitukira mukwaju wa penalty no ndagika-inya thutha ucio Liverpool iragia utongoria wayo thutha wa Jeremia Frimpong kufunga bao ya keri. Ngucanio ino itigetie ndagika 13 ikinya muthia. Palace ni reigananirie maundu. Similar game but different result. That was coolness personified. It's not up to the challenge. Henderson is. What now? Defeni does it! The familiar Dean Henderson smile. The familiar Dean Henderson penalty saving act. Europe's
still to come. The Shield. And they could certainly get used to this. Another party about to begin. Oh. And far from the start Liverpool were looking for. Same result, Palace in front. Oh, and Henderson, the hero, at Wembley again. Oh, but it didn't pay off. Here comes Gakpo. Na mwiroreri riboti ira irakorwo igitukinyira ihinda-ini riri ikonainie na mathako ni ati kiama gia CAF ni kirugamitie mihango yothe ya wendia wa ticket kana tigiti wa kuingira mithako-ini ire ikoretwo igitabanio guku bururi-ini na makiria kuria kiharo-ini kia Moi International Sports Center na ni thutha na ni o hamwe na ticket iria irugamitio kana iria ikanjitwo kwendio kumana na riu ni ticket cia muthako wa Sadi kuria bururi wa Kenya utanyitwo gukorwo ugicemania na bururi wa Zambia na ni ikinya ritacukitio ni CAF kumana na maundu maria makoretwo makiyumiria guku bururi-ini kuria tukoretwo tukiona CAF ikiuga ati ni gukoretwo na wagarari wa gukane gukinyaniria gwa security kana njira cia kurora andu aria marekinya ku kuria twakoretwo tukiona andu aria mathia kuyondera mubiro uyu ciumia hituku makorirwo makiingira na njira ya hinya kuria twakorire tukiona gate kana kihingo gia kiharo kiu gikiuno na oho andu makiingira na njira ya wingi amwe ao ona matathurimitwo undu uria ni mugaru no ria maundu magire gukorwo magitabanio na makiria guka ni gukinyaniria mithako ta ya gikiro kiria turakinyaniria ya CHAN na koguo mwiroreri otogwo ndaikorwo ngikwira ruhonge rwa CAF ni rwa ikorwo rukirugamia mihango ya kwendia tiketi ciothe cia mithako guku bururi-ini ire ratabanio kuria Moi International Sports Center Kasarani ku ni kiharo-ini gia Kasarani na ni kumana na thina uria urerikana ni wa ngahi hairi ikoretwo ikiyumiria riria andu maraigira ku kiharo-ini na riboti ino mwiroreri nitoguthi na mbere kurumira niguo tuikurehere na njira ndikandikeru na njira nginyeru o hamwe na mohoro mangĩ maria ndikaitwo mohoro marathie na mbere na kuhaririria kuma miena itiganite ya bururi no gukinyiria haha hani otukorwo tukirikiriria mohoro maitu maindoro miaraho na tore ngukwirite tuma imwe kwa imwe kana Achiel Kachier kuma guku Homa Bay County na no tuguthi na mbere kwa maundu guku tore gwicirenia ati giki giothe gukorwo na kigomando gia kwaririria ciigi thirikari cia matura nikio devolution conference kuria makorwo makiaririria mathina maria magumire thirikari cia matura na oho maundu maria magikinyanire guoka ni thirikari cia matura o hamwe na mahinya maria thirikari cia matura ire na oho no makorwo makimurika kana thirikari cia matura ni iri na wiyathi wacio na makiria guoka ni gukinyaniria motungata matiganite kana thirikari nene ni iraingirira wira wa thirikari cia matura na nitukorwo tuikurehera na njira ya imwe kwa imwe kumania na haha ngakwendithiria miaraho miega ni njitao Kate Muthoni.